Hakuhĩ hĩndĩ ciothe mũtino weyumĩria, arĩa marĩ hakuhĩ nĩo mambaga kũhanyũka gũteithia arĩa marĩ hatĩka-inĩ, na makĩria atwarithia a nduthi marĩ na gĩthomo gĩa ũthaitĩri kana matarĩ, matharaga arĩa magurarĩte na mĩtũkĩ matekũmenya ona ũgĩteithagia nĩ wĩhagĩrĩria mũndũ makĩria. Mũndũ agakorwo ndauma wa gũkua ũgakora nĩ akuĩrwo gacagacaga-inĩ ĩyo nĩ ũndũ wa kahora ka andũ, makaiga muoya ekĩrwo ngari meterere ambulance kĩũndũ ta kĩu. Rĩngĩ nĩ mũteme nĩ gĩcicio, rĩngĩ nĩ aunĩka handũ, rĩu no thakame araita, rĩu handũ ona mambe mareke tũmũhe first aid, o maugaga atĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ ambulance yambe ĩkinye. Ithuĩ nĩ tũĩ ũhoro wa first aid tondũ ithuĩ tũkoragwo twĩ hakuhĩ na tũrĩ aingĩ. Tũngĩona mũndũ agĩtũthomithia to tũgĩkene. Nĩ tũbatiĩ tũheo tondũ rĩu andũ matũkuaga wana makona ta hakiri ciathire na rũhuho atĩ tondũ nĩ tũthiaga na nduthi. Wona ta hakiri ciathire na rũhuho nĩkĩo matendaga kuona tũkĩamba gũteithia andũ tũrĩ a mbere, na nĩ ithuĩ tũkoragwo tũrĩ a mbere. Atwarithia a nduthi marauga ona marĩ na wendo wa gũteithia, rĩmwe nĩ marigagwo manjĩrĩrie kũ na matiĩrorera andũ magĩthinĩkana, na makĩria kũrĩ arĩa makoragwo maunangĩtwo ciĩga. Mũthenya wa bomb blast. Kwarĩ mũthenya wa bomb blast. Haha tũracemania na atumia aya erĩ arĩa nĩ amwe a arĩa mahonokire gĩkuũ ciarera hĩndĩ ya mũtuthũko wa bomu ya mwaka wa 1998 wabici-inĩ cia ũbarothi-inĩ wa Amerika Kenya. Na to ũyũ aratarĩria ũrĩa atigirwo na cuba ũthiũ nginyagia ũmũthĩ ũyũ nĩ ũndũ wa mũndũ wamuohire burana ũthiũ hamwe na icicio. Rĩu ona andũ a gwĩka andũ first aid gũtiarĩ tondũ ona ta ndereba wa mbathi ainamirio wa gĩkua, ndĩmũragia unainama nini citoke titoroke, kumbe nĩ gũkua kuaga. Niĩ ngĩkiuma ngĩteng'era, na kwĩna andũ bado mangwĩrĩire makuĩte tondũ ndeigua nĩ ndaiguire hena andũ aritũ mũno mangwĩrĩire makuĩte. Andũ matirĩ na gĩthomo kĩu, matithomithĩtio gĩthomo kĩu kĩiganu gĩa gũkorwo nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩtofautisha hĩndĩ ĩyo atĩ mũndũ ũkuĩte na mũndũ ũtakuĩte, tondũ korwo nĩ kwarĩ na andũ mekanaga first aid ona kwenda kũmenya ũrĩa mena gĩthomo kĩiganu gĩa kũmenya mũndũ ũkuĩte na mũndũ wĩ muoyo, nĩ ingĩakoretwo ndoretwo na ngamenyeka mũndũ ũyũ ndakuĩte. Mwena wothe ndohirwo na burana, ngĩrutwo blouse ngĩohwo kũgũrũ, rĩu ngĩrwo njikare hau handũ gakona-inĩ. Ona matiramenya ona magĩkua haya nĩ gũkuohora ũguo na icuba irĩ o mwĩrĩ, ũrohwo icuba i mwĩrĩ, ithuĩ twarutagwo icuba rĩu wao hau ũgĩtwarwo thieta nĩgetha ũrutwo icuba, na itiarutirwo igĩthira ta rĩu gĩkĩ nĩ gĩcuba gĩkĩ na gĩkĩ nĩ gĩcuba gĩ guoko haha. Othu ona ũmũthĩ no ndĩrutaga icuba tondũ niĩ ndĩndetigĩria thibitarĩ, rĩu ndaigua nĩ gĩathũndia handũ nĩ niĩ ndĩgua. Thibitarĩ-inĩ wa mahĩndĩ wa St Peters Mũthĩga tũracemania na ndagĩtarĩ Njeri Wasena ũrĩa nĩ ndagĩtarĩ wa gũthĩnja agĩtabania mĩhang'o ya ũthĩnjani itemi-inĩ rĩa kũnyitithania mahĩndĩ ma moko kũrĩ mũndũ unĩkĩte mũtino-inĩ wa barabara ya Nairobi Nakuru Highway. Sababu ya hii barabara iko very busy, tunapata a big number of watu wanaovunjika na imekuwa ni shida kubwa katika hii nchi yetu. Koguo maita maingĩ nĩwonaga ũrĩa mũrwaru ekuoywo kuma harĩa hagĩa na mũtino, hau nĩho maita maingĩ mahĩtia mangĩ mokaga, na tio tondũ andũ nĩ marenda, no nĩ tondũ ũgĩ wao hau nĩho ũrĩ tha icio nĩgetha magerie gũthara mũndũ ũcio na ihenya mamũteng'erie thibitarĩ-inĩ. No maita maingĩ nĩ tugaga ũngĩgekora nĩ wakora handũ mũtino wagĩa, abogerie muno ndukamake makĩria nĩgetha ũhote gũteithia mũndũ ũcio. Tumepata watu wengine badala ya kuchukua kitu na kuweka pressure, wanachukua kitu kama mchanga na kumwaga kwa hiyo kidonda, na hiyo inalete shida kwa sababu bleeding itaweza stop, lakini inaleta infection. Kitu kingine ni kwamba mtu akipata ajali immediately kuna kitu inaitwa spine. Spine ni kitu ya maana sana, so inatakana usiende tu mtu akianguka chini, usiende tu uende umchukue tu na kujaribu kumshika vibaya, kwa sababu ukimshika vibaya inaweza kukata hiyo kitu inaitwa spinal cord, na ikikata spinal cord mtu hatawahi kutembea ama hatawahi kufanya kazi yake kwa sababu atakuwa paralyzed. Oho
nĩ mataririe ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo gwĩka rĩrĩa akorana na mũndũ munĩkangu magũrũ kana ũraura thakame hĩndĩ ya mũtino. Kitu ya kwanza ni kupiga ile nambari ya ambulance ambayo tumepeana katika hii barabara. Tuko na ambulance kadhaa zinafanya hiyo maneno, so tuko na paramedics wenye wako trained. Mundu uraura thakame muno, kindu kia mbere ti kwamba kugutha mundu ucio mweheri umutware tondu wahota gukorwo ni urathie distance fulani, mundu ucio akiuraga ugukora ukinyiria mundu urire muno, na instead hihi uria muno ungika mundu uraura muno amba wethe ugitambaya kiria ungiona hakuhi wambe wohe handu hau haraura nigetha riu ucoke utengerie mundu ucio. Mfano, mgonjwa ukipata amepata ajali na uone shingo imekaa hivi, hiyo inafunga airway na ako na hatari ya kupoteza maisha. So mnaweza tu kwa njia yoyote kufanya shingo yake ikae hivi, tunaita extend the neck so that the airway is patent. Na pia kama ulimi iko ndani, una make sure mgonjwa ametoa, unatoa nje, hiyo na kisha huyo mgonjwa bado ana breathe. Tunasema kama kuna kitu inaitwa hardboard, upate kitu yenye iko ngumu, ndio muweke juu na mbebe na hiyo board. Msimbebe tu hivyo kijua kali, kwa sababu hiyo inaleta shida. Na ukimpepa kwa utaratibu, unaweza tufikishia kama mgonjwa bado ako sawa. Na pia turacemania na John Mwaura akiuga take muoyo ni gukorwo aria merega kumuhonokia thikũ 3 hituku thutha wa ngari atwaraga kũgũthana kĩongo gwa kĩongo nengi na akinyitithanio na kĩongo kia ngari yake. Ni mahotire kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩbatie na kũgirĩrĩria aure thakame muno na gũkua kũgũrũ gwake ũrĩa gũbatie amu kwaunĩkĩte gũgacunjura. Rĩu kũringana na ũrĩa niĩ ndarĩ accident-inĩ ĩyo no ngari nĩ nyitanu, yani ĩrĩa twagũthana nayo nĩ haeka atĩ yani hanyitanĩte biũ ũndũ atĩ rĩu nginya nĩ harethwo mĩtĩ kana cuma ciĩke atĩ ngari ĩyo haha mbere nĩgetha niĩ hote kuma. Rĩu nona hena andũ marauga tũrute ũũ tũrĩ kũrera marenda kũngucia, na nĩ ndarega ngamera gucia ngari ũguo. Kuona thogora wa kũrĩha marĩhi ma thibitarĩ rĩrĩa mũndũ agĩa na mũtino yanacũngĩrĩria aingĩ mahare, marauga he bata gukoragwo rungu rwa insurance ya kũrũgamĩrĩra marĩhi ma thibitarĩ ta ya SHA. Nĩ hinya mũno wone mũndũ akĩhota kũruta mbeca ciake mũhuko, rĩngĩ ũretio 30,000 100,000, it's not, nĩ hinya mũno tondũ kwĩna thĩna wa mbeca, koguo SHA nĩ ĩrateithia arwaru na njĩra nene mũno. Nĩ ngoria mũndũ ũtoete kandi ĩyo ndakauge ndĩrahũthĩka ta atamenyete nĩ ĩrahũthĩka, akamenya akaga ũira kũrĩ andũ arĩa mahũthĩrĩte. Nĩ ĩteithĩtie na nĩ ĩndeithĩtie mũno. Inasaidia wagonjwa wengi sana. Ndio saizi nimeanza kufanya kazi na inasaidia wagonjwa. Ninaona kuna wagonjwa wanapata nafuu kwa sababu ya kutumia SHA. Mũndũ nĩ athiĩ health facility ĩrĩa oĩ nĩma atĩ tondũ nĩ SHA nĩma nĩ ĩraruta wĩra. Koguo andũ nĩ matiga gwĩtigĩrĩra kũraihu, thiĩ ũmenye wĩ hau na ũkorwo wĩ registered as a member. Yes. Thutha wa maya mothe maugĩte ona mũndũ ahonia nguraro he bata gũthiaga kũrorwo mahinda kwa mahinda. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui.